Wandĩkithia wa mbeu njithi rungu rwa mũbango wa kũmahũra njeki wa nyota watinda wakĩrĩirie matũra-inĩ guothe bũrũri-inĩ. Andĩki a karuna atongoria kĩũteti makĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ na itanya rĩa kũmateithĩrĩria kũhũrana na ũkĩa na kũmahe ũhoti wa gwetha ha kũrokaga. Kauntiini ya Kiambu, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biako nĩwe watinda agĩtongoria mĩhang'o ĩno. Atongoria kĩũteti arĩa mauma hamwe nake magĩteta nĩ kwaga gũkuruhanio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nini ya mbeu njithi arĩa matarĩkirie gĩthomo kwa kwĩyandĩkithia. Some many good things I have heard today. I've never heard. I'm only a phone call away. I would like to know whether you have done basic assessment. Who knows about what you are talking about today? Honorable Kahangara said it was not picked well to a level where people could understand what to do and what not to. Safari ĩno ya birioni 5 ĩrongoreirie gũkinyĩra mbeu njithi 100,000 arĩa matanyĩte kũheo ciringi 50,000 kwa ndandũra biacara ciao na kũmahotithia gũtuĩka andĩkani. Maũndũ marĩa ma raise, especially maũndũ ma skills matching, tutatilia mkazo ndio tuweze kufanya hii program ikuwe very successful. Mĩhang'o ĩno gũkinyanagĩrio kaunti-inĩ ciothe 47, kaunti ta Kirinyaga, Nyeri, Uasin Gishu, Nyandarua na Gĩthumo. Mbeu njithi makĩũrio kwaga gũtigwo na thutha mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa thirikari ĩratambia wodi-inĩ ciothe 1,450 bũrũri-inĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũgeria kũhe mbeu njithi mwĩhoko, kũgeria kũmahe kĩndũ gĩtagwo restructuring thĩinĩ wa training yao. Marĩhĩrwo nĩ thirikari eke kĩgeranio na ahote kuheo certificate ya wĩra ũcio atũire arutaga. Twĩna medium small enterprise authority, twĩna NSSF, twĩna NITA, Ministry ya Youth. Nĩ mũbango ũrakinyanĩrio nyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ na ũkĩte kũrũmĩrĩra wongerereku wa namba nene ya mbeu njithi arĩa matarĩ na mawĩra bũrũri-inĩ ĩrĩa nginyagia rĩu ĩrũgamĩire mamirioni ma ayuthi kũringana na ndari cia thirikari. Tũtingĩona ayuthi 70 o wondi nĩguo tũrenda kuga na tũtikanererie maũndũ aya, tusipuuze hii maneno Nigetha tuhote gukinyanĩria ũhoro wa gũkinyĩra andũ acio matarĩkirie cukuru. Mũndũ wa gũthomire hau agĩciria tondũ nĩ agĩa rĩu mũtũrĩre wake nĩ wacoka thĩ. Mũirĩtu wathomaga akĩgĩa mwana kũu njĩra-inĩ akĩrwo rĩu rera mwana. President Ruto nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga nĩ gũteithĩrĩria kũheana mawĩra kũrĩ mbeu njithi na kũnina marakara marĩa marĩ namo. The restlessness of our young people, the impatience of the young people in Kenya is because for far too long we are operating around the average, the normal, this roll-of-the-mill stuff, and yet we have tremendous potential. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. The quality of the position you have played